Umuthi ndoka na ndirenda kwariria Boy Child. Boy Child ni mwene ndimwendete, no ona ndimwendete oro uguo ri nikakinyaga handu hakuga kahindi meruka. Umuthi ndenda kwari na inyuĩ tondu waki muyuritie inbox yakwa na messages. Tata wa Ngoni ndina miaka 50 ndaremirwo ni gwikana. Tata wa Ngoni ndina miaka 60 mutumia akwa twikarite miaka 5 itari ndamuhutia, ona ni ndiramenya mutumia wakwa ni arathie nanja. Mutumia ekwaga guthie nanja niki? Mutumia aku ndangĩaga guthie nanja ni tondu waki ongikorwo we wina miaka iyo kuma 50 guthie na iguru na ni waremirwo ni kwĩjiment uri wagirwo ni guikara, mutumia aku no mwaka arithie kuhanya nanja, no mwaka arithie kurumwo nanja, mutumia ucio no mwaka arikanywa nanja. Na inyuĩ ni inyuĩ ndenda kwaria muthenya wa muthia kwĩrĩria haha ongikorwo wina miaka kuma 50 guthie na iguru, wina miaka kuma 60 guthie na iguru, we ndiwe ndenda kwariria muthenya wa muthi. Ino video ni yaku, ino video ni yaku. Ni tondu waki tondu arume mwina mathina 1 out of 3 uthuthuria urarania 1 out of 3 murume umwe ni aremetwo ni gwikana. Imagine 1 out of 3 kogo eri nio marahota, umwe ni aremetwo ni gwikana, umwe ni aremetwo ni gwikana. Ta njira ya tiriri tondu ni njuka hana ngari uhoro wa ndamurano muno ri, na ni ukuigwa mama akiuga tata wa ndamurano ni wendete kwari uhoro wa ndamurano muno, ni wendete kwari uhoro wa thico muno. Tareke ndimurie kiuria ngwakwaria maundu ma ni tondu wake nie ngutuika mumianiriri, nie ndaugire ngutuika mumianiriri ni tondu wake wona ndaga kwanirira ri marurire ni rukuhuka. Gutire ciana iraciaro arume makiremirwo ni wira. Mundu mwegukorwo ina miaka 50 na waremirwo icembe ni wacokirie thito macini ndirurumaga ndinde ha nigetha tumenye uria tukota kurumia macini yaku. No menye kurumia macini yaku gukwambiriria nawe. Tariu ni andu aingi muno maranjira tata no uhe dawa, tata no uhe dawa. Ni ona ingikuhe dawa ungikorwo we mwenyewe ndurarumbuya na muturire waku ringi kuhe dawa citingiguteithia ni wira wa tuhu. Nie ndire haha gutinda ngikuhe dawa ira itaraguteithia. Ndi haha nigetha nduike wa guguteithiriria tondu na maundu mamwe muranywira dawa ri ti maundu wagirwo ni gukorwo ukinywira dawa, ni maundu wagirwo ni gukorwo ugikate, ni maundu wagirwo ni gukorwo ukipractice thiini wa mucii na wone muturire waku wa ndamurano ni wekate, ni wacenjia, ni woya dimension njeru. Wa urathikiria video no tikuga ati andu a miaka 50 kana guthina iguru ni ndiraririo, ona ina miaka kibau tondu no urikinya haha. Ni wega ngwire tene nigetha umenye maundu maria wagirwo ni gwika, maundu maria wagirwo ni gwika. We mudrumeri ugika ate nigetha uhote ku boost mandasho maku, nigetha uge na hinya ucio wa gwikana, nigetha uge na hinya ucio wa ndamurano. Ni maundu mariku wagirwo ni gwika wira miaka 50 guthina iguru? Ni maundu mariku wagirwo ni gwika apart from kunywa dawa ici muratengerera ri? Ni maundu mariku wagirwo ni gwika? Tondu undu wa mbere mundume gukorwo ari kindu gitagwo erectile dysfunction ikosagwo ni kindu gitagwo libido gucoka na thi, upungufu unyihu wa libido yake ugacoka thi, na gucoka kuuthiri gukosagwo niki na testosterone yaku itarahota kuruta wira uria kwagiriire ri umenye wewe mundume ni guthira uthiraga mandasho gutire, ndungihota gukia, ndungihota gwikana, ukona ni ukire iguru, ni uhoreirwo iguru ni tondu wa maundu ki, ni tondu wa maundu maya. Niki gicungagiria maundu maya? Hindira wewe mundume thakame yaku yaga gucirculate wega thiini wa mwiri, ucio ni undu wa mbere. Circulation ya thakame ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri. Riu nie makaga andu makanjira tata ni ndenda undumire manpower ni gugutumira atikire na thina tondu gukire aria ndigitumire ni ura insist na ngagigutumira. Agi makanjira ndenda undumire prostate relax, agi makanjira ni ndenda undumire pure ginseng, andu aingi makanjira ndimatumire dawa cia mithemba mingi nyama ka coffee. Ndirarega dawa ni ngugutumira, no ndagutumira dawa icio ri circulation yaku ya thakame thiini wa mwiri waku ri ihana atia? Tondu mundume gukia na muti wake kurugama ri kirege gicungagiriria muno ri ni circulation ya thakame. Hindi ya thakame yatuika circulated thiini wa mwiri waku ri iga circulate ginya igathie muti-ini, ikahota guthie kupenya ginya muti-ini ri muti waku ukahota gwikaza, ukahota kurugama wega ni tondu wa circulation ya thakame. Takenjira ungikorwo circulation yaku ya thakame ti njega kana thakame ndiratuika circulated wega thiini wa mwiri waku unjire kana muturi ucio winaguo kana muti ucio winaguo no urugame. Ndungirugama ni tondu waki circulation yaku ya thakame itakiri njega. Thakame itaragicirculate wega thiini wa mwiri waku, ndira circulate wega.
na niki urona andu aingĩ marakinya handu nginya mundu akagwa kandia karesi na agakua ni tondu waki ona ngoro yaku ndirahura wega ni tondu gutire na circulation njega ya thakame ndirahota kupampa wega. Maya nimo maundu maria ndire twarie muthenya wa mutu menye mundu meri ungihota atia guteithika ni maundu mariku ungihota gwika nigetha ki nigetha wongere hinya waku kana uboost hinya waku wa mandasho ni ndenda guteithia mundu me koguo ri ni wega wirorere video urikiririe ni tondu ni guteithika muno ena maundu maingi muno ndenda tuteithike namo ni tikuguragira thimu kanjira tata ni ndenda ndawa ni kuri maundu nawe wagirwo ni gwika ni kuri initiative wagirwo ni gwika tondu ni muturire waku at the end of the day ri tata ngo ni ukwenderia ndawa but ni muturire waku na ndugutura unyuaga ndawa kando na kunyua ndawa ni kuri maundu we mwene wagirwo ni gwika nigetha uteithike. Kwa umuthe ndenda kwariria rume no itanambiririe oro ringi ri witikira gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na ucoke tengere kuria kwa YouTube usearch Pendo Love TV. Iyo ni channel yakwa Pendo Love TV, Pendo Love TV. Iyo ni channel yakwa iria ndehaga tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri. Ndukae guthenga na wirorere video nginya urikiririe. Uthuthuria otaguo uronania ati gatagati ka mundurume umwe out of 3 niwe uraremwo ni gwika ndamurano mundurume umwe ni araremwo ni gwika ndamurano ndo ugire mundurume ni agirwo ni kuremwo ni gwika ndamurano mundurume ona wa miaka 90 ona tugithi kumuthika mundurume ucio ni agirwo ni gukorwo agikate ni agirwo ni gukorwo agiukia mundurume ucio ni agirwo ni gukorwo akihuta mutumia wake akamwira ni ndenda kumenya ni ndenda kuingira haha nindienda guthua mwatu niagirirwo ni gukorwo agithua mwatu no ugire muthuri akuraga cokia macembe thito ndwagirwo ni gucokia macembe maku thito ni kuri maundu maria ungika we mundu mena miaka 50 guthi na iguru thikiriria no thikiriria gatondu inyue ni inyue mwina mathina maingi muno ni inyue mugumirwo ni mathina maingi muno undu wa mbere we mundu me no mwaka wa mbere menyere kindu gitagwo lifestyle tumenyerera lifestyle yaku tondu lifestyle no igire circulation ya thakame thini wa mwiri waku ukona thakame ndirahota gu circulate uria kwagiriire ni tondu we wa lifestyle yaku uri wikara muturire waku mairio mari urianagia maundu maria wikanagia lifestyle niracungiria muno gwika atia niracungiria muno mundu me ukona ni araremwo ni kindu gigwitwo ndamurano na lifestyle ni kindu ngihota ku adjust nundu ungihota gwika we mwene na wone muturire waku ni wacoka back to normal na ungienda kugia na circulation njega thini wa mwiri waku wagirwo ni gwika atia ni ndu riku wagirwo ni kuria nduthire kindu ta kitunguu saumu ni giteithagiriria muno circulation ya thakame yaku ega circulate wega igathiginya thini wa mutu ega circulate mwiri waku wothe kitunguu saumu ungithie thoko kitunguu saumu gikuo ni ndio kana ndire yo kana indo cia thakame practical no kitunguu saumu wathi thoko-ini kiumaga kibao ugure kitunguu saumu ukamenyera kuriaga kitunguu saumu kujuko blend ukanyuaga kitunguu saumu blend na ginger blend na kindu gitagwo beetroot blend na kindu gitagwo watermelon indo ta icio ndicio guguteithiria gwika ata uthakame yaku gu circulate thini wa mwiri tari kindu ta beetroot ni teithagiria muno uhoro wa thakame thini wa mwiri kindu ta watermelon ni rateithiria muno thakame gu circulate thini wa mwiri riaga indo iria cirateithiria thakame yaku gu circulate thini wa mwiri tondu thakame ingiaga gu circulate thini wa mwiri ndungihota gwika atia ndungihota kuikana na ndungihota ndamurano riu unjiri atiriri kitunguu saumu Tata wa Ngogoyo no we uka kukwenderia aca kiu ni uthie thoko Githurai thie thoko Marigiti kuria kungi ugure kitunguu saumu wigire gwaku wikaga atia uka make sure ni weka atia uka make sure ni wahuthira riu tondu no njira njuke ngwenderie ndawa ri ndakwenderia ndawa undu wa mbere ni gukwenderia ndawa tondu cio ndio yake ndakwenderia ndawa no ndwambite guthambia thakame yaku kwa uthambia thakame yaku ni kwagire ni tondu waki neta kuga ni urenda kwihaka maguta na nduthiete bafu gwithamba koguo nigetha wihake maguta ucaine ri amba uthie bafu gwithambe nigetha uke wigirie maguta iguru no ndungiamba kunyua ndawa utambite guthambia thakame yaku thakame riri giko kingi muno tari ni kuri athuri atumia ori mahuthagira ndawa cia kubanga uciari ndawa icio ri ni iri giko kingi muno tondu nda murathi gwikana ri giko kiu ni wikaga atia mute waku ni wongaga giko kiria so wona wongaga giko kiria ri giko kiu githiaga ku githiaga hinga mikiha yaku
ikahiga mikiha yaku koguo ona wageria mutendo wokira ni tondu waki giko githinganire ku thiini so undu wa mbere step ya mbere ri ni wambe uthambie thakame yaku abomi thambie wona wathambie thakame yaku maundu maya mangĩ ukwanjia cero hanini wone muturire waku ni wokira. Ni kuri athuri mahuthagira ndawa cia mirimu ya sukari, ni kuri athuri mahuthagira ndawa cia mirimu ya blood pressure. Kwanza andu aya mena mirimu teno mari ugwati ni munene wakura mundu gwika twakura mundu gwika na tondu wa riri uturaga unyuaga ndawa ici ndukanyua kindu gia guthambia mikiha yaku nigetha kirute giko kia ndawa iria ndunyuaga. Koguo we no kunyua no yathira ukagirira riengi no yathira ukagirira riengi no nduthambagia mikiha yaku. Please muthuri ndirenda gukwira ni wega wimenyere lifestyle yaku geria kumicenjia, menyerera mirire yaku uri uraria, menyerera maundu maria ureka. Taru makaga muno thiete mukawa-ini nie ndinyuaga cukari na ndinyuaga cukari ati ndikuhingirwo ni ndachuzire kwa kunyua cukari ni tondu ni hari miaka ikinyaga ukachoose kuput maundu mamwe aside uga sacrifice maundu mamwe. Thikiriria ngwire maundu maria ndioneire ugathi mukawa ugakora mundurume aikarite thi oya cukari iciko ithatu ahororera cai-ini mundu ucio nie ndimuroraga ngamuiguira kieha kinene muno ngaigua ruo ngoro-ini yakwa na ndungihota kumwira na aria urahota kwira makwiraga atiriri nie ni nyuaga cukari agakwira nie ndie ndacamania na njuki thiete Kenyatta agakwira nie cukari nduri wa ndwara reke ngwire you don't know until hindi ukarwara unyite njira uthiete yo Kenyatta niguo kamenya njuki no iji Kenyatta niguo kamenya no uthi Kenyatta ni tondu wake ni tondu wa maundu maria we ureka lifestyle yaku igacungiriria ni uremirwo ni wika ati ni uremirwo ndungihota gutiga cukari ati no mwaka unywe cukari nyua cukari na umenye atiriri at the end of the day ukurira we wiki ugakora mundurume mairio maria araria ri maguta uroya maguta ukaiyuria irio-ini maguta ukirirwo no urire irio ciratheruka maguta okorwo ni ukuria maguta ri healthy fats na healthy fats ni nyingi avocado njugu maguta ma nyama makorogo bushiro igwa mundu agithie kugatia ati nyimira ndugathimira haria hanoru maguta macio uga ndugathimira haria hanoru those are healthy fats na maguta mega muno kwanza nie nyendaga haria hanoru. Riu ugakora mundu lifestyle yake ni amecenjirie irio iria araria mirire ria araria mirire miuru maguta ayuririe irio-ini ama yuririe irio-ini riu ni kwihorera arehororera yani we wethukania pio maguta macio mathia mageka ati mathia makagoroka magatuika cholesterol magathi makahingania mikiha yaku wahingana mikiha ri ni wake hota gwikana ndungihota gwikana my friend. Let me tell you kihonia we niwe winakio niwe wagirwo ni kwamba gwika ati niwe wagirwo gukorwo uri ndagitari waku wa mbere niona kuhurira thimu ni gukwira nyue neno no we niwe wagirwo ni gukorwo wi ndagitari waku wa mbere. Ndamwira kitunguu saumu ndamwira horo wa kindu gitagwo beetroot menyera kuhuthira indo ta icio ungimenyera kuhuthira indo ta icio muturire waku ni wika ati muturire waku ni ugucenjia. We urenda ku boost mandasho maku njuka hanga mwira uhoro wa mbegu cia marenge no ukona mundu ni arapusa mbegu cia marenge ciurite kundu kuingi muno andu ni mahandire marenge mbegu cia marenge ciurite kundu guothe nduthi ugure mbegu cia marenge nduthi uthie wona wathie cituike mututu ukire irio ri ikagira giciko kimwe rucini ikagira kingi hwaini thaa mugwanja ikira giciko kingi mbegu cia marenge ni kindu gikorwo wikiega muno na ndimwiraga arume kindu giothe kina zinc ni giteithagiria muno ku boost mandasho ma mundurume kindu giothe kina zinc. Taru ndimwiraga uhoro wa kuria avocado that is an season ya avocado no ukora mundu onagera thoko ndangigura avocado na gutire kindu gigata avocado na mundurume menyera gwikara muturire healthy nigetha wike ati nigetha onawe ri ote ku prolong muturire waku riu urakuhiye muturire waku ni tondu wa mirianirie iria itagirire uria irio iria cirongerera cirateithirie gusaturate thakame yaku kitunguu saumu omega 3 thamaki indo iria cirateithia gwika cirateithia muti no teithio thiini wa mwiri waku ti guthiaga kuria spaghetti na kuriaga indomie kimucere na gikima wiyurite thani na cabaci wiyurite thani ngima na ni urenda gutura muno umenye we ni urathi wikataga muturire waku we ni urathi witekataga muturire waku wa ndamura na ni tondu wa maundu maria urekate ni tondu wa lifestyle yaku. Undu ucio ngikwenda gukwira tondu nirenda ku boost mandasho we mundu mwa miaka kuma 50 guthi na iguru menyera gwika kindu gitawo mazoezi practice yani ugathia mazoezi tengera maita maingi ugeka mazoezi hende ureka mazoezi ri
ngoro yaku ni ota kuhura wega na thakame ikahota kupampu wega thini wa mwiri waku. Menyera kindu gitagwo mazoezi. No we urariania na ndukende nginya gwika mazoezi. Mazoezi ni kindu kingi kia bata muno kuri mundu wothe urenda ku boost mandasho yake, ni tondu wari hindi weka mazoezi ri ni boostaga circulation yaku ya thakame thini wa mwiri waku. Thakame yaku ikahota ikahota ku flow wega na ikahota gutuika well circulated. Undu ucio ngigwira we miaka 50 na miaka 6 na guthi na iguru meciria maingi tigana na moni ndio niki ureciria utinde ugeciria reke ngwira no ngitura weciragia ino thi ndungi mihota maundu macio othe wina mundu ungi mahota undu uria utangihota tigana na gutigara Ngai uria ukuhota ika no uria utarahota ritigana naguo tondu uri wecirie after gwiciria ndiki giukaga after gwiciria ri pressure ikagutha murango ikaingira ni wambirie gutengerwo ni pressure thacio the nduka-ini tutawatwa pressure ni tondu wa maundu ungegeria ku avoid maundu maria utangihota tigana namo nigetha nginya no hote ku boost muturire waku wa gwikate wa gwikana tigana na maundu turia utarahotana natuo riu ng'ang'anire wang'ang'ana uko na ndwahota tutigana na maundu maingi tigana na mirigo maingi mirigo thi tondu hindi ureciria mwiciria kuu kwingire gutuma nginya mundu miaka rimwe ni gwikata akaremwo ni gwikana atangikihota nduri na hinya ucio wa gwikata nduri na hinya ucio wa gwitana ni kwa gwikana ni tondu uria wicirie maundu maingi. Undu ucio ungi ungikorwo ni urenda kuongerera mandasho maku please punguza murire waku. Hari no hakorwo na kisungumkuti punguza murire waku miaka wakinya miaka handu na ukorwo ari irio cigana ate tafadhali punguza mulile waku ongikorwo ni irio raria ri ihuria mafoga thani-ini ria tuirio tungi tunini no mafoga ihuria mafoga thani-ini okorwo ni mai nyua mai kwa wingi mai macio oya mablend na kindu gitagwo beetroot matukania na kindu gitagwo detox ungika detox mwiri waku ukaria tuirio tunini no riu urona mundu arire ni atwikire obese atunguhire ni aremiro ona mutu ni uhorokeire ni tondu waria arire na ha ni tata wa ngone ndenda dawa ni ndenda kina please punguza kuria ongikorwo ni ukwenda gwikara muturire mwega mandasho maku kuongerera ri ni kaundu kanini muno ungika nigetha uhote kuongerera mandasho maku punguza murire uyu rari ona witio nene ri ni tuma mundu aremwo ni gwikata ni tuma mundu aremwo ni maundu mamwe geria gwikata geria kupunguza maundu mamwe nigetha nigetha ota guthii urugendo rwanda murano gutiri mundu utendete ndamurano gutiri mundu utendete kuigua wega no riu uraremwo ni kuigua wega ni tondu wa ni tondu wa maundu maria we ungirahotire kurigiriria no ni uraremwo ni kumarigiriria. Ngwenda gukwira atiriri ongikorwo we mundurume ni urahurira thimu ukanjira uhoro wa dawa reke twambirie nawe step by step ni ndire na thina ona wahurira thimu wanjira tatu wako ni ndenda undeithire tutwarane rugendo ru nawe ni ngugutwarithia ikinya gwa ikinya utanamba ukinywa dawa tondu ndenda kunywa dawa ri about detox mwire waku nigetha ukorwo kwena circulation njega yake nigetha ukorwo kwena circulation njega ya thakame hasa andu ame in the danger ukwa kunyita mirimu ta sukari na pressure athuri please mwemenyerere ini tondu maundu maya ndaririe a lifestyle na maundu mangi maingi ni maratuma muno muria mwandi kindu gigwitwo ndamurano na ni maundu we mwenyewe ungihota kwinjitreat tata wa gogo atariho ni maundu we mwenyewe ungihota gwika we wikire utanamba ukakuri tata wa goyo ukamba wika atia ukamba kwikira. Ngwiciria hau ani na githomo wanyita na ni hari no ndu wanyita ni ndiracokereria ringi na gucokereria ringi ri ndenda kwariria arume anini aya young men aya kuma 20 guthi na iguru aguo 30 acio nao ni angi marahurira thimu muno ni maremetwo ni ndamurano niki kiratuma arume anini nao maremwo ni gwikana niki kiratuma tondu ni ingi muno marahurira thimu iyo ndio tafadhali ndirarehe oro riu kogo ndukae guthenga mitambo-ini dawa cirio ho we ungikorwo ni renda dawa ri hurira thimu no utanamba kunywa dawa ri uhurire thimu nigetha gutaririe maundu maria mwagirirwo ni gwika tondu to muhaka nie njuke ha ngwenderie dawa ni kuri tu maundu ungihota gwika ona wote gwika atia uhote gwiteithĩrĩria ni tondu wa riri kurigiriria ni kwega gukira gwika atia gukira kuhonia ni kaba turigiririe tugacoka gwika atia tugacoka gukinya handu ha kuhonia. Ngwiciria ni wanyita gukinya muthenya wa umuthi ndimwira ni ndimwendete muno boy chelio na mwana gioka ati ni ndimwendete muno na nikio ndiramurwira tondu no nyende muturire wanyu ugacire oro ringi ni wanyuta ta wa Ngoyo Eunice Nyambura N ndukarigane ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoyo kana thini wa Pendo Love TV. Ngai amurathime muno na mwikirire maundu ma ndaririria na miturire yanyu ni kugaruka. Shalom, shalom, shalom.